Aikari a kaunti ya Kitui marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa kĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gukinyanira gĩa kaunti ĩyo gũkorwo ĩkĩgĩa na thukuru wa kothi cia moko ĩrĩa kwambĩrĩria gwakwo. Thukuru ũyũ ũtanyĩtwo gwakwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu, na nĩguo gũkorwo ũrĩ wa mbere mwena ũcio ũgĩtanywo gũkorwo ũrĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a mwena ũcio, ta ũrĩa mũmbunge wa Kitui East Nimrod Bai aratarĩria. This is the first time tunapata institution ya higher learning ambayo mtoto akimaliza form 4 anaweza jiunga nayo within Kitui East. Watoto wetu wamekuwa wakienda nje kusoma. Sasa watakuwa wanasomea hapa. Nyuma kuanzia leo watoto wetu walikuwa tu wakimaliza form 4 wanaenda mbali kama huko Nairobi, Machakos, Thika. Hii naamini kwamba hii mradi vile imeanza kuanzia next year au kuanzia mwezi wa 9 watoto wetu watakuwa wanasoma hapa. College ino nĩ igĩirwo keheri-inĩ mirioni 60 kigina gĩa kuuma thirikari nene na mirioni 10 kuuma kigina gĩa CDF gĩa kaunti ĩyo. Aikari a mwena ũcio nĩ makeneire mũbango ũcio wa gwakwo gwa college ĩyo, makiuga matigũkorwo na ngarama nene kuona ciana ciao irĩ ithomaga ikiinũkaga mĩciĩ. Nimeshukuru sana kwa sababu inaonekana ni kama mradi wetu utaendelea. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwirore.